Yeah. Taken to the post where he was handcuffed to the window and tortured to death. It has been a 5-year-long journey for the family seeking justice for the death of their son. However, today the court has passed a verdict in their favor, finding that the police officers should be held accountable for the death of Dennis and to sentence them to 35 years in prison. Magetongorio ni Agnes Ambale uria niwe muciari wake. Andu a family maugete ni makenetio ni matua ma igoti kuona ni mona kihoto kia mwendwa wao guku makioria andu a wendi mwega kumateithiriria guthomithia ciana igiri iria ciatigirwo thutha ni Lusava amu matire na uhoti. Hii safari ya miaka 5 tangu ya kifo cha mtoto wangu nimefurahia kwa haki kupatikana, kwa sababu ya kijana wangu kuuawa akiwa kwa mikono ya maaskari. Baadaye anapatikana Rwanzoea, ambayo imekuwa imenithuru sana katika mawazo, katika magonjwa. Lakini kwa muda wa saa hii nimetulia, nikijua kwamba koti ya Eldoret imetoa haki. Marehemu Lusava amewacha watoto wawili, grade 2, grade 8. Na wote ni wasichana. Vile watasoma, vile watafaa, vile watapata malezi ingine kutoka kwa nyuma itakuwa ngumu. Ngiribotera Inooro TV, retwa riakwa ni Monica Njoki Wanjeri. Nega muno Monica Njoki Wanjeri ndo riboti iyo yaku. Mwambiriria na murugamiriri wa thibitari wa Medihill niwe witagwo Shwarap Mishra ni hamwe na mawakili make ni mateanirie riboti iria irauga kana iriga gukinyo methaini ya Minister wa Ugima wa Mwiri Aden Duale igethuguri ni ya na wendia wa ciega kuria maugite ati ni riboti ikinyanirio hatari uthuthuria muiganu na muoroto wa guthukiria thibitari ritwa. Mawakili maugite ati mitaratara yothe ya watho ni rumirirwo na gutire ikinya magararite makiuga ati kamiti iyo ikinyanirie riboti iyo na ndeto cia kuigua kana ndeto cia muhuhu. Kiumia kimwe thutha wa ndudu ya uthuthuria gutemania riboti egie thuguri nganani ya uguri na wendia wa higo thibitari-ini ya Medihill kuri Minister wa Ugima wa Mwiri Aden Duale, urugamiriri wa thibitari uyu ni umirite kuregana na ndeto eno. Murugamiriri wa thibitari uyu Dagitari Shwarap Mishra augete thibitari yake koretwe gitwarithia motungata maya irumirire watho, akiuga kamiti yo ya uthuthuria irarongoreirio gwetha mahitia ma thibitari uyu, akiuga ndiagirire gukinyira arwaru kumenya uma wa uhoro. The foreign donors, that is 2 types, African and non-African. Non-African are from Asia and Europe. They came with their donors. That no money and transaction or commercialization is involved, and with his affidavit and legal consent has been done. Na thutha wa kamiti yo kwendekithia thibitari uyu urugamie motungata nginya uthuthuria urikirire, Mishra augete ni eharire gukua mutharaba ucio angikorwo thibitari ni ukuonekana mahitia. The donors from other African countries apart from Kenya, they brought their own donors. If Mishra and Medihill is really culprit, we carry the cross. Wakiri wa Medihill Katwa Kigen akiuga gutire wira muiganu wa kuonania thuguri ya ciega, ni areganite na ndeto yate kuri na andu matoikaine maheanire kana kuheo ciega ici. We are very aggrieved at the way the committee seems to have approached this thing with a premeditated mind, with a mind to make adverse comments about Medihill, and we are aggrieved at the way they singled out Medihill as compared to all other institutions. Maugete motungata maria Medihill iheanaga guku bururi-ini mabatie gukungwirwo na ti kuorotwo, makiuga kamiti ino ndietungumanirie kumenya uma amu yekire uthuthuria na ndeto cia maheni kana cia muhuhu. Based on the report that we see, either the committee was lazy or they were malicious, because all the answers they needed were in that report. But unfortunately, then it appears they relied on hearsay, on innuendos, to build a report and make conclusions that we find quite malicious. Ngiribotera Inooro TV ni njitagwo Waithira Nduati wa Mwangi. Nega muno Waithira Nduati wa Mwangi ndu wa riboti iyo yaku ni ngwenda twambe tukirio rohanti gucokeria ningu kumenyithia ciegi uhoro wa kuria gwa borithi kuria munene wa borithi Douglas Kanja athitwo ni mbunge arekererie kana nene record ya mishara ya maabitha a borithi. Icio nitugucokeria na cio twambe tukirio rohanini mayo rero ria ni mohoro maitu na njira nguhi ma Inooro rucini.
Guess what? Citizen Duca now delivers. Get amazing discount on your favorite essentials and have them brought straight to your doorstep, all for just 200 shillings delivery fee. Go to citizenduca.com, select the product you want, pay, and we'll handle the rest. Citizen Duca, the home of discount. Muriega, iki tagu gugimu telefa na guwa na matatu cia Juja Farm. Beba. Na riu muthenya umwe ndwira ni ndaicemanirie na andu a fahari maumete gutwara andu saiti kimoria kae mukina migunda na guku makinjira atone ndakiri na thiri makindirira namba yao andathie ngimahure makinjira njere wabici-ini ciao na riria ndathire kuu ngigwa ndakena muno ngiona kioneki giakwa na kiroto giakwa gia kwigwatira ga plot ngita gakwa nigakinyanira tone maheire payment plan njega ya kuriha o kahora nawe no igwate broti goko Juja na thogora wa 499,000 broti ici tukuirigire ni kigisia concrete twagotemera farafara wega na cine gataitu kamwe tuhore thimo namba 0704 000 111 kana tucereka Markis Naivas building third floor office number 27 Fahari Homes to Sawa. Looking for the perfect getaway? View Travel brings you the ultimate self-drive and staycation experiences across Kenya. Escape to Naivasha, Nakuru, Nanyuki, Kisumu, Mombasa, or Nairobi for a refreshing break. Drive at your own pace or fly in hassle-free. Whether it's lakeside retreat, city escape, or coastal adventure, the choice is yours. Perfect for families, couples, and friends to relax, bond, and unwind. Book now. Visit viewtravel.com, call or WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Dial *811*404# to get Jesus Paid It All as your skiza tune. Ni wega muno ni undu wa guthi na mbere guikarania na ithuĩ. Munene wa borithi Douglas Kanja ni athĩtwo nĩ mbunge arekererie rekodi cia mĩcara ya maabitha a borithi na nĩ kũrĩ commission ya kwandĩka maabitha a borithi nĩyo NPSC. Honge ici cierĩ ikoretwo na ngucanio mũrutĩre-inĩ wa wĩra. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa NPSC Peter Lelei akiuga atĩ rũhonge rwa borithi nĩ rũregete kũheana rekodi icio iria ihũthagĩrwo nĩ wabici ya mũthũrimi wa mathabu ma mũingĩ gũthũrima mawĩra na mĩcara ya maabitha a borithi. Mase Wadia wa Mũrĩithi mwandĩki wa mohoro nĩwe ũharĩrĩirie riboti ĩno. Urugare utumukite mbunge mbere ya kamiti ya kuthurima kigina kia muingi thutha wa komishoni ya kwandika maobitha a borithi kuga ona thutha wa gutemania mateta mao ciumia igĩrĩ mbĩtũku mbere ya kamiti ĩno ciĩgiĩ rũhonge rwa borithi kureka kurekereria rekodi cia mĩcara ya maobitha a borithi nginyagia rĩu rũhonge rwa borithi no rwĩnyitĩire rekodi icio. During the period under audit, the National Police Service Commission was denied access to the National Police Service payroll, and hence payroll inspection and human resource audit could not be carried out to determine the implementation status of the Commission's policies and resolutions. Munene wa borithi Douglas Kanja aikarĩire gĩtĩ gĩkĩ kĩbiũ akĩendwo atarĩrie gĩtũmi gĩa kũthiĩ mũgarũ na gatiba na mũmwandĩki. Kanja augĩte komishoni ĩrĩ na rũtha rwa kuona rekodi ciothe ĩngĩbatara ciĩgiĩ maobitha a borithi ĩndĩ abũrĩrwo igũrũ na mĩario nĩ ambunge kuona ndekũbutagia kĩrĩa gĩkũmũretete mbunge kĩrĩa nĩ gũtarĩria gĩtũmi gĩa kwaga kũbeana rekodi cia mĩcara ya maobitha a borithi kũrĩ mũmwandĩki. I want to assure this committee and the public, the country,
at any given time, every other time, we are required to provide any given document to the Auditor General and any other body that is authorized by the laws and the Constitution to do so. We are always ready to do that. It was not possible to determine implementation of policies is access to police payrolls and other related records. And he's saying all the time, it's not about giving them records or giving them access to reports. If anything, the person who should be giving reports is the commission giving reports to the IG, not the other way around. You are addressing Kenyans. Do you feel where you sit in your capacity that all those articles, all those articles of the Constitution, paragraphs, sub-paragraphs have been adhered, and we want you to be very clear. Ndereti ino iria ebyubete cienda cia ambunge makira Kanja tikiboto gukoro mwandiko akibitha rekodi ciake kuri mumwandiki. Kamiti ino yathite Kanja kubeana rekodi cia misara ya maobitha a borithi kuri komishoni ya kwandika maobitha a borithi NPSC na ibenya o uria kwabotekeka niguo muthurimi wa mathabu abote kuthurima rubonge rwa borithi. And we need feedback from the CEO to this committee that now he has the payroll. You hand over all the HR function, and this is immediately. Don't say we are going to give it in 1 week. No, make it as soon as you get back to the office. Bonge isisiere ikoreto na ngucanio ya utongoria kwa ibinda riu. Komishoni ya kwandika maobitha a borithi igitetia rubonge rwa borithi bari kumaritubiria wira. Ngiribotera Inooro TV ndibunge-ini ya bururi kaunti-ini ya Nairobi. Njitago Masi wadia wa Muriithi. Nwega muno Masi wadia wa Muriithi ni undu wa riboti iyo yaku. Riboti yaku Masi niyo yatiriha mohoro maitu na njira nguhi ma ithaa riri. Mahoro mangi kumamukirwo na cia thaa ithano cia rucini hindi ya tabarira ya uge waku. Ino rero rira itagwo tabarira ya Inooro rucini haria hothe uri no ratwamukira karibu sana. Mwenyeki ora tiri ndakuona mundu rajira etagwo Charles wa Sabasaba geithika muno ndono rajira gugeithire mundu gitwo Sabina Wanjiru wa Cege ucio ni mubunge wa Gothukio ugacoka kanjira gugeithire mundu gitwo Gilbert wa Ozone kuria kundu gitagwo Keno geithika muno mundu gitwo Charles wa Sabasaba. Charles wa Ngodu na bebe kuria US rajira good morning my brothers geithikai na ugeithirie Kamau na andu othe T-Force Foundation ni mageithika na mundu gitwo Harrison nyitani na Harrison onake wa kuria kwa T-Force Foundation ajira no marauta wira kuria kwa kundu gitwo kwa jiko ni kuria mwena wa Nyahururu na kega ni matigitwo ni brother yake cousin dad ugitwo Paul Jogona kuria wa Rumuruti na ugakigarari murata mutongoria na family man no kega family yao na family yao ndimwendere hinya wa Ngai thaici muracaka ya gutigwo ni your bro na cousin ugitwo Paul Jogona kuria wa kuria kuditagwo Rumuruti. Haya mundu gerajire tagwo mugo wa Biden ekuria gacarage ni ndamuona na ya mwisho ni ya mundu gitwo Githambo the mango farmer wikuria mwena wa Muranga geithania ku mwena ucio wa Muranga utegucagura onau andu a YouTube ndio ni marandega na muno ni gwenda kuhutia andu atatwana na ngwambire na mundu gitwo Hector Dan Wando Douglas Bogwa and Georges Jenny Karaja Dan Wando mundu gitwo Hana Karuga na Aniko Jomba odomo na thoita wa Wangui uraiga wikuria kurito Karagita na ya mundu ni gitwo Muruto Francis Kogi na Jasek Maina na Bernard Mukanga na Lina Nyam Kamau geithika inyuothe haria YouTube na ndirake na muno ni kuona ndumiriri cia nyu cia kwarahurana no noguo murandia kunyitana mukaiga ni muri thondeka kiundu kianyu muri ta YouTube icon noro ya murehe hamwe munyitaneri there is no problem mugenyitana na mwike kaundu ge kumukuria inyu enyewe ri no goke wega muno reke ngutikirie mwaro thengi ucio ni horo mwega ta wandu akwa me kuria Limuru metagwo Gogoyo Fraternity ona one macokaniriire hamwe Limuru Gogoyo Fraternity dina grupu getagwo Gogoyo Rware yes macokaniriire wega muno grupu getagwo Gogoyo Kirinyaga macokaniriire wega muno Gataga Gogoyo Fraternity Gogoyo 237 Gogoyo Ruai andu acio macokanirira makorwo magikatu maundu me hamwe community na ngakena tondu macokaniririo ni kibindi kiu tari magicokanire ndu wa rucini ri ona moranie niki wendagia niki uguraga niki ukoragwo nakio niki wikaga macokanirire uguo methondeke
ona makirore rucini ri makure na maheane riri mateane nona ku group-ini maheane iteo mundu areko eyarie na niguo ndekire ngihingura group ciothe cia ngogoyo ngimera riu muya ariai tondu matwire mauga ndi dictator rugi marekereria riu mundu arie no mundu arie na heshima ate kuingirira uria ungi riu Njoroge eri ndenda gucokia America America ni kuroka wega kuri America he kundu gitagwo Birmingham City niguo ugithie bururi ucio ni gukora Jeremy Damaris JD na mutumia wake Sally ni hindi marerorera inoro arajiretereire magatheti na ndi kana America ni manyuaga cai kana manyuaga chocolate kana ni kahua tondu korwo ni manyuaga cai ri Jeremy Damaris ndamutumira cai wa makomboki Jeremy Damaris mena Sally Gere Tea Factory mena Sally wake no ndi maneanire macani mage promote macani maku magoko gwitu gikuyu-ini ungigathie kuri itura rigwitwo ria kuria Bushana Primary no igwa shukuru etagwa Bushana Primary and Junior School ikoroga Todo North mwalimu Kimiti wa Muriu arajira ngugeithie na twi hamwe muno mwalimu Kimiti wa Muriu ndamuna ni umwe wa mashabiki Senator Kinyumu wa Gicugumari arauga ndari na ururo cine aratwendithiria irathimo cia Ngai muthenya wothe uri waigwa Mombasa kwiheho Asha ti muno ni tariu ni hindi ndatumira message ya mbere ya kurati Mombasa kwina heho nyingi ni Mungai wa Dafa ari haria Bomboruru Mombasa njiguaga ohoro wa Mombasa na rugari ni ria mbere ndaigua Mombasa kwina heho muri ucio wa Dafa ri mwirenda kagari gukari muru guku heho ri agiko Mombasa kwina heho ri ria twina guku ni uraigua kwina heho ni cokete guo heho guku na heho ngina heho ira ndariri ya thura ndatheri na reke nyoganirie na ngendatumiro kuma US derwa atiriri ati ndo US ni maheo advisory maheo advisory ya riri kule California ndira mako California ati gutikahota kuguthwo ni tsunami irererwo yahota kurehwo ni mathaa matatu in 3 hours thutha githigithia kiria kia thingithia bururi wa Russia koguo riera thini igiri na gatatu ni yakagurani ngai ario giteine ngai de kumareka nero ni wagoiwe Iowa haya message iyo ngenegatha tuthie magatheti-ini ri ni ya mundu gwitwo Thuita wa Wangui Thuita wa Wangui arauga good morning Mr. Kamau Mosca Bakery Naivasha Karagita twi hamwe sana mitambo-ini twetereire magatheti nigetha tururumia mashini. The impeachment of Governor 048 is loading. I have sponsored the motion. No ucio no ucio rada gucindana na old money no shirale hema shidano mabia etago Dr. Professor Kibi okay bicho isi kugate manimpeach nego shidana na old money old money besha jikaragu besha sia generation kogo ge bishop kindly drop that motion na meshiria mau mutigane namo mureke jikara de governor will you let it see the light of the day wa bere kwa behoro tondu digo ke activate network ciako digo kerana kia kwa riu makione hau hena ogwati uroka koguo muthe besha ni kuruta wira ya kana sure you will buy era gefisho muthe tireo tinda guko wira muthe nyumaga thaa 3 na ndoimira ngothie ground ina besha ni kuruta wira muthe kisho mufango cio mwinaguo ndika ni mobilizate but you might not go no ndukagerie ma gucindana na old money ndungihota raja karia ndagathiti good morning asante yes Mabati Factory abuni nguthi iria ihotanire hari uthondeki wa mabati guku bururi-ini riu ni mokite na wathi mweru mari na mabati ma kiriu mathondeketwo na ikiro cia iguru indi ni matigagirira mucii waku ni wagia na riri wa mwanya
Edia Megato a Roiru Mabati ni makuheaga specialized service ugathondekerwo mabati kuringana na muigana, design kana rangi uria ugukenagia, ukagĩa na nyũmba kĩrorerwa na thogora mũbacĩrĩre. Waigĩra order yaku tũgagũkuĩra mũrigo nginyagia site yaku in 72 hours. Shera wabici citũ Roiru Town, ningĩ no ũhũre thimũ 0111 050 700. Na wathi wagura gaka gatingi ona gatingini na ndagika 20 gakaima ngamu yake ndengenyita na he ugwati munene hindire yathi ni kuheheana Teithie Kathie tiga icajama niki inyuĩ mwagicoka thiaga gũka niki ndakwĩrire twa indo citũ tũthiĩ ine angalia sasa Interest yetu from 9% ni pocket friendly. Na uko na time kulipa mortgage yako with our up to 25-year repayment period. It's time to jenga your dreams with KCB Affordable Mortgage. KCB, for people, for better. At View Travel, we understand the unique needs of corporate travel. We specialize in flight bookings, hotel reservations, ground transport, team building, corporate retreats, and MICE services. We manage everything from venue selection and event logistics to visa and immigration assistance to ensure seamless travels tailored to your needs. Let us handle your logistics so you can focus on growing your business with ease. Contact corporate at viewtravel.com 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Good, brother. Kama ugo nini kwina githigithia kinene muno kia gutha kuria Russia ni ku affect andu icio maikaraga huguro-ini cia iria makiria nginya kuria America. Niguo ati taru Japan andu majite ku evacuate na ati gitawatia kiwave kana gikumbe kiroka kigia fit 42. He fit 42 na iguru. Na iguru. Na thibidi tahana. Ngai. Lukia hota guthii nginya America mona California na Hawaii. Ngai amaigwira ega. Maendu menyerere. Cio ni ugwati munene. Ima ni maundu tangeta gu predict. Na ruko ni utuko itiguo. Ni muthenya Russia ni muthenya tha ici. Russia ni muthenya. Arago tutiganite muno ri no mathata maitu. No America ni utuko. America ni utuko ri metoro. Kogo gikumakora tha ici akiri kwi akemaragitura ni getha macoke mathie toro. We ndugakome biu. Andu ara mwi Hawaii. Ikara we ritho. Mare ma evacuate within 3 hours. Kuna kiugwati kinjira no Ngai ari ogiteine njira. Anyway, ni turaingatirwo Tanzania. Kuratwekire atiriri andu a bururi uyu wa Kenya ri ni twathire bururi wa Tanzania tukioya nginya mawira mao nginya mawira ma Riko Njoroge twathire Tanzania tukithie na uge wa guthondeka thimu na timaitia maitu ni uge ni Ngai gutuhe uge ucio tukithie tukihingura duka cia electronic Tanzania tukimonia horo wa kuruta wira tukimonia kuha njuere kana kurama saruni tukihingura ni citu spa twena cio kou Tanzania Njoroge tugithie tondu Ngai ni atuteithire ithuĩ tukimenya githungu andu maikara Tanzania tutere saluni mucietaga tena githweri tukiingira na githungu gitu Tanzania muthungu agikinya uguo nithio turamutwara Serengeti na Ngorongoro tukamura guku ni kwa nyamu cietagwo cibehave tondu Tanzania ingi matikio githungu giki twa colonizirwo na kio kou matietaga rumurumu macietaga guesti guesti haya tugithie kuo amunana Kamau wa Dhahabu Kamau wa Farmhold Kahura wa Golden Dreams mundu gwitwo acio nera mari haha kwa migunda wa iganjo wa Brico tugithie kuo tukianjia Brico Homes Tanzania tukioya migunda tukianjia gutinangia tukianjia gukinya makinya tukiiga tuganda tutu tunini twa wa Monica wa Kariobangi na Joseph Mathenge wa Kabiro wa Solai na andu acio ni maturaga mbeca nyingi muno na iganda icio riu mu Tanzania ri ewira arutaga aca na andu acio ni igota uyu guo ndikwenda komasirira ni mari uguta mutumia tigatinda hu akihariria pilau agana akirichio no kiria njuiri ni maragia muno
ni mari nyugu me chuchu na nyugu riu andu acio ri marathura na mweri wa 10 riu maratindika president wao muno mamutindikaite muno makimuraga aya nia mokire guku mwetekeririe andu aya atia riu kuratwikire ni tukuingatwo thi page 4 andu 40,000 wa githinji aria mathukumagira kuria bururi wa Tanzania kuratwikire matheceja gwika guo ri Tanzania ni he mawatho ekuna ni gukoragwo na wiguano wetagwo East African Community Treaty yeni ni tuli ngwataniro ya Afrika irathiro ire koragwo itikiritie andu kuruta wira maburi ma mothe ni tuli engetagwo COMESA ire itikirite no muhore thoguri ya matura ma mothe na nikona guku Kenya ni kuri ma Burundi ni kuri ma Rwanda ona Tanzania maihoirio guku na Uganda no waingi riu ateti guku Kenya atongoria aitu ni maroria President William Ruto oguo twekwo ri na weka guo twirihirie oguo matweka na gutweka mureheria niwe muru giko ne ugire no oguo twekwo ri ona ithio tweka guo tari mu chairman wa committee ya biashara na iganda na cooperatives kuria bunge etagwo mubunge Bernard Shinari arauga twe makinyota macio tuigate Tanzania ria megukuma mejaga mahiga magoro tari ungethige komba haha ati kumeranira kuria mari naige muno kawango ari haha ona hindi gwake torugano gatikatiriri aringera ona makihoya na bakuri guku ri mangi marutito Tanzania makarehwo guku haiya Tanzania ningi gutukira bururi ucio ni wa andu milioni 60 haiya no bururi munene muno ni munene akirita maita kwe meri maitu kwe ngundu ku ti migunda ku ni ngundu na ithaka bururi ucio wa githinji ni twagire tumenye uria tungika ati tutinage ngundu icio miguda miega muno haya riu kuratwika andu 40,000 a Kenya aria maikaraga na makaruta wira Tanzania ni megukirutororwo thirikari ya Kenya ndikirira acokia tondu minister Musalia Mudavadi githeti wagirwo kwaria na minister Beatrice Asul wa East African Community matire marauga undu Kenya igwika atia Kenya niko irerwo ni president ni orerwo ona wekira watho tocio unaona kuma mwaka wa 2020 tamenya kabuni cia tua cia a Kenya kuingira bururi wa Tanzania miaka 5 mithiru uko withina munene muno kuingiria ngari cia tua kwao ni thina munene mona tu ngari K ni cito ciajitie na K na ciao ni tie ni ona die damenya ciao ciko na rangi wa ngiri haya methina muingi muno he ndi meriga kugato na Kenya ya wezi ndigathikuo andu ajoroge ni machine iria ngoko citu andu ajoroge ng'ombe ingikiria mutu oguo irume karunyeki haria ni gucino cinagwo no ari kana hindi mari machine njui citu ni andu atutikaranagia no wega ni ibaya na maranega na makaiga atiriri muno maranega na makaiga atia Tanzanians have little foreigners luko atu foreigners be reserved for locals. Matirahota. Wenda macio. No donatri Tanzania marahana na riri na mabũrũri ma South Africa, Zimbabwe, Ghana, Nigeria, Swaziland, Zambia na Botswana aria maigaga te maira mamwe andu ano kuma na jama tagiruta no marutirwo ni andu aku locals. Taru ungethie Dodoma. Kuri mweri wa 5 ni magiririe foreign currency. Shilingi ya Kenya ungethi Tanzania ni foreign. Na dollar ona ni foreign. Makiuga indo iguragwo na mbia cia kuu. Indo hagwo na mbia cia Tanzania. Tarora ngathiti no nigetha umenye mbia Tanzania magate tarora thogora haria page ya mbere tuone mbeca cio icio maraiga no cio tunguthira ri. Mbeca ya Tanzania ri. Tanzania irauga atiriri taru ngathiti no ya Daily Nation guko radio ciringi 60 Tanzania iradio ciringi 1,700 oguo ciringi 1 ya Kenya ni mbia cigana cia Tanzania ona ta ciuma atiriri ukoda kugura kindu gia ciringi 120 ni ngirigire na magana maigana ni ngiri 3 na magana mana kindu kindu gia ciringi gana ria 20 ongewa 60 ri toya 1700 divide na 60 1700 ugaire 6 ni akwe ciringi 30 bia ciekire ciringi 1 guko ngethi na kuria ugethi na ngiri 1 ya Kenya wina ngiri hakwe 30 cia bururi ucio haya ni tuthie karatathi namba 2 page 2 na muthe wajana wenda kurikia tene ndio turikiga tene hanini undu wa mweshimiwa in the name of God I am innocent no raiga oguo ni mundu uretwo Swarup Mishra uria niwe mwambiriria na mwene thibitari wetagwo Medhill
no chairman wa Medhill arauga ari mobunge ni wega kugeta ari mobunge ari kogo no muteti kidogo ari mobunge wa kurita Keses ni Keses ne ko Keses ni kole wasingishwe he arauga ni ehita ate uguo murogwe kagade kagoguo ndeto icio ni cia guthukia ritwa ria thibitari wa Medhill na ni ndeto cia muhu na ni waririkana Aden alekire uguo tondu horo cio rwambite kaimana ngaona nginya ceceni cia nja wa bururi ati ni kwendagio higo kuu thibitari ni cio wa Medhill na andu ni anake anini makahenererio makendia higo agikana gugithondekwo kamiti yo thuthuria ni erokire na report iyo iraiga ati ni maguku kwa thibitari wa Medhill ri kwina thuguri iyo ya ciga cia mwiri riu araugire ni ahitana ritwa ria Ngai ati ndekaga uguo na arauga andu aria andikite makiria mandu 2,300 na arauga thibitari ya Medhill ti yake. Please be just to us because Medhill doesn't belong to Mishra, it belongs to Africa and Africans. Yeah. Nituhegwo kindu no rihagwo ugera kumenya kundu ni kwa uri no rihagwo ungethie thibitari no ri account yayo tondu ikone ya Africa ri ungethie ko no withdraw kanyamu ni mareti ni kuri ATM yandikitwo Africa eti tondu gwa thondekwo mundu ku ri uthie rute kanyamu no le kwingira ikuruka hukia ndahari ni gwere kaundu haya ni hode andu aria marutaira kwa thirikari anene ri na ni ma PS star wa Shira wa Toto PS wa ni PS uri koge uyu Elijah wa mathako na Bogwa wa PS Muthoni wa health ni metitwo ni metitwo mucemanio ni wa thirikari wa naihenya wa hinahi mathi magataririe uria makoretwo makirutira thirikari wira na gwacoka gwatuika atiriri ni meguthi gutariria record na makoretwo nayo thirikari maundu maria koretwo gikari no gwacoka gwatuika weak link ni riri weak link ni kugatiriri haria kira kironeka thirikari remetwo ni kurutari ni kindu gitagwo communication tondu muraka bara ni muraruta mawira no muingi ndui kana ona muingi maundu maria moyo wa thirikari ni maria moru. Haya tothi page 3 jaba egwetwo Stephen Monyaho magicongorana na mundu kuria bururi wa Saudi Arabia na gucongorana kugo icongeriria gikuo kia mundu ucio mundu uyu ugwetwo Monyaho ni aikirio theinie na agitwirwo gukua na agitwirwo ne gwitwo family ni gwachirirwo muno na family ya mundu ucio wakuire kitweka riho ciringi milioni 150 blood money ndikwenda ucita bia cia thakame besa ciethwo kwarituha jamba ikara thini miaka 14 no muco ni aracokire gugiteithiririo ni andu a wendi mwega ona thirikari ya Kenya by the way ni rarutire wira munene muno na riu ni ararekereirio ni uyu murona haha ni arokire Kenya muthenya wa ira thutha okoro thini ena miaka 51 guciarwo thutha uyu ikara thini miaka 14 in Saudi Arabian prison tikondo kwega oguo no menye mundu ra macongorania nake ri na wakwire ni wakuma bururi witagwo Yemen mami wa kadeno etagwo Dorothy Kweyu ni mwandiki wa mohoro na ni marauga mabe maheo time abe ahorere abe acokewe tondu Dorothy Kweyu raiga atiriri ri ndo itunda ria nda yakwa ria mbere the first fruit of my womb haya tothi page 5 Shukuru no amenya irahigwo tene na kiumia kimwe irahigwo wiki eno tondu kuratika ma principals na head teachers na arutani anene ni maraiga atiriri thukuru tire na mbeca cia kuriha irio kuriha indo cia guthomithia ondo mona kuriha mishara ya andu aria maruta wira kuo uguo ne kuga atiriri tondu cia higwo mbere na kiumia kimwe ciana igwo ikara mucie mweri mugima handu aciumia 3 no kiumia kimwe maika me ikara extra riu munene wa arutani aya nene etagwo Willy Kuria ri wajire ni mwarimu wa Murang'a High agikono atoire kuwa ri riu arauga ati wona macoka tamu ino engere eti ya gatatu riu megwika maundu ihenya gukiramu tondu hatire na mahinda nona kiumia kimwe cukuru ni hinda inene muno aya thukuru ni haru na ni irabatara mbeca mangiraikarire wiki iyo imwe ciana ici ngiari yake Kuria arauga atiriri wagithinji cukuru iria tuira tigwo na ciana ri ni national and extra county schools national because fagete no niki ni tondu niko na arutwa ingi na riu arutwa cingi tondu amwe ni mari haga ri riu mbeca cio ni ihota kumatwara nginya ringi mwisho wa tamu ta imagine tamu ya mbere thirikari atumire mwana o mwana ciringi 2,300
no tamu ya keri no rathira maratumirwo 3,200 handu ha ikorwo hĩndĩ ciagĩrĩirwo ko 22,000 cigaga nĩ maita matatu 50% ya cio ithĩti 11 ko first time magĩrĩirwo tũmĩrwo 11 second time matũmĩrwo 30% ya 22 nĩtakĩ nĩ 6 ege ya mwisho matũmĩrwo icio ingĩ ciatigara rĩu rĩ maratũmĩragĩrwo tũbeca tũtarĩ na kũrĩa tũrĩ makoiga atĩrĩrĩ how are we expected to feed students and settle electricity and water bills without money? Utaru thukuru na arutwo makĩria ya 3,000 ngirinya rĩ no survive na icio no rĩu thukuru kwĩna andũ arutwo 400 rĩ ndege survive haya rĩu marenda thirikari ĩrekagĩrĩrie mbeca ihinda-inĩ rĩrĩa rĩagĩrĩire ta rĩu cukuru itanahingũrwo mbeca irekererio kuria roiga atĩrĩrĩ mena mathirĩ ma aruti a wĩra a macukuru ma mĩeri 2 matarĩhĩte mĩcara nĩ kĩrĩa mekaga matigaga gũ supply wakora no menya arutwo mangĩaga irio nĩ thĩna ona nuona kĩrĩa nuona andũ a wĩra cukuru nĩ kũrĩ andũ angĩ a wĩra tiga mwarimũ support staff subordinate ona acio matirĩhagwo mena mĩeri 2 matarĩhĩtwo page 18 nikidona page 7 hanini kigo ndakĩiguire nĩ ndeto cia mwetherero ta maonia headline kama ona headline ya page kiwe ndakĩonaga ona gũtuĩka gĩkĩ ĩno nĩ story ya opinion na rĩu opinion nĩ ĩrĩa magũtuĩka story tiguo nĩ ndeto cia gwetherera kũiyũria rĩrĩ page ĩyo sawa tũthi karatathi namba 18 haya mũndũ akarigwo atĩrĩrĩ atĩ nĩkĩ tũrũgaga page imwe karatathi namba 18 Mr. Githenji gatũtwara itũra rĩtagwo Isili Nairobi ĩno nĩ yathũkire mũno nĩ yagĩire gĩko na hutire page tũraga page ĩna gĩko gũkũ Nairobi tũrareheirwo maita merĩ back to back ndeto cia pipeline rĩu twatwarwo kũndũ gwĩtagwo Isili Makueni Road in Isili o nĩguo kũhana na nĩguo Isili gwakirwo manyũmba marabata kwambata no barabara ta rĩu rĩrĩ nĩ irigũre handũ haha kana nĩ thara gũkũ nĩ Isili Njoroge nĩ Kenya gĩtagĩthara gĩkũrĩire hau kana nĩ kũhandwo tondũ irima rĩrĩ rĩnenehire gĩcoro na rĩu ta rĩu yũria atĩrĩrĩ nderagwo nĩ mũndũ atĩ mabilioni na matrilioni marĩa mahĩtũkagĩra Isili katarĩ mbeca nyingĩ mũno no barabara ndĩrathondekwo naguo gwakirwo nyũmba nene nĩ ũrathiĩ Isili rĩu ũrĩa ndũngĩmĩmenya irambata kwambata ta iria cia Dubai no nĩ wĩra wa thirikari na mũno kanjũ gũthondeka barabara marauga atĩrĩrĩ rĩa mũico barabara gũthondekwo gũkũ kwarĩ mĩaka 3 mĩthiru gũkũ naguo kwĩna biacara nyingĩ kana andũ matigĩra igoti marihaga then magĩrĩirwo gwakĩrwo barabara kũringana na nginya ũrĩa gũkũrĩte tarora gũkũ ĩno nĩ Isili akĩrĩka city ndakwĩra nĩ hub nene mũno ya biacara Isili ona ĩkĩagĩrĩrwo rĩu ĩthiĩ ũguo ĩkagĩa mĩa kana kagavana gakuo haya ta ikũrũka hau thĩ kama gũtano ka devolution rĩ county nyamũ ĩrĩa tĩtaga no menya bũrũri ũkoragwo na gross country product GDP rĩu thaa ici nĩ gross county product ĩtagwo GCP rĩ ĩkũrĩte na makĩria ya maita 3 ta rĩu rĩ kwa mũhiano rĩ county imwe itiarĩ mbeca na rĩu mĩaka 11 kumara mĩaka kĩndũ nĩ 14 rĩu twambatirie gatiba rĩ county ici ithite igĩkũraga ta rĩu Elgeyo Marakwet rĩ yaimire kuma 30.38 billion yo nĩ ũtonga waku guothe nginya andũ ũgakinya nginyagia 140 billion aya yakora na maita 4.5 ũtonga wao Kilifi kwa mũndũ gwĩtwo kĩmondo kĩa mĩrĩ na kĩmondo kĩa mĩrĩ kĩgandĩkĩra support mswada waku wa kũhagũrwo rĩ aiga atĩrĩrĩ GCP na yakutwero ĩkũrĩte maita 4 nayo kuma 296 billion ĩgakinya 484 ona Meru nĩguo kĩmondo wa mĩrĩ bring it on haya Meru rĩ ũtonga wa naguo ũkũrĩte maita 4 ũgakinya bilioni 484 aya he kaunti iria kawega mũno haya Marsabit Vihiga Isiolo Kakamega Kwale Bungoma Laikipia Bomet West Pokot Mombasa Lamu Turkana Nyamira Nandi Trans Nzoia Siaya na Madera mongereire ũtonga wao na 3.9 times gũtirĩ yage kũyona ĩmwe the top counties in terms of economic growth namenya tureka atĩrĩrĩ ithuĩ tũrathiĩ kũgũra mĩgũnda kũu na tũgatinagia mĩgũnda kũu ta igue the top 5 counties in terms of economic growth kuringana harĩa marĩ tondũ marĩ ũkĩa-inĩ mũno rĩ nĩ Marsabit ĩkũrĩte na 9% yes Tana River ĩkũrĩte na 7.6% yes
Naikuru igakora na 6.9%. Kwa gavana Kihika. Kajiado kwa mundu gwitwo Olelengu niguo. Gukurite na 6.3 na Nairobi igakora na 6.1%. No Nairobi bado noyo county iria utonga mwingi thiini wa bururi wa Kenya wa githinji. Ina 8.9 trillion. Kwa miaka 11 mithiru ri Nairobi niyo icangiire mbeca iria nyingi muno hari mbeca iria ineagwo thirikari nene. Na utonga mwingi wa bururi wa Kenya wi moko-ini ma Nairobi. Na turerwo gukinya mwaka wa 2023 economy ya Kenya yacangagirwo ni Nairobi na 27.5%. Ogwo ni kuga Nairobi tutagirwo kuona gicoro giki turona. Nairobi he maundu tagirwo kuona. Nairobi yagirwo ko town imwe theru na thaka muno. Kwanja kundu kwina biashara ri taru na njuragia tiri nona kanju. Thirikari ya county na thirikari neneri nicegire kwamba kora kuria mbia irauma. Kurukura murathukuma mbia muno ri ndiga ati guko gutigathondekwo kwambe ko gwe priority nigetha mbia ciongerereke muhote guthondekera ari angi tari guko isiri no ihonie bururi isiri biashara ya thirikari ngithondeka bara ici coke meti igoti no matigiraga kuria kwagirwo ko gwe kundu kumwe gutheru muno kurathambia utuko na muthenya iguthakare gukorwo mbica thaka undu mwega no urigwa atiriri mbeca ici cioywo ri kaitwara guku tondu kuma devolution yoka ri governor wa mbere wa Nairobi etagwo wa mbere etagwo riri etagwo Kidero wa keri ni uraturonire hagorirwo kimahitia Sonko wa gatatu Kananu wa kana Sakaja na othe gutire mundu takigayagirwo mbeca kaithiaga ko kaciekaga tia mbia cia Nairobi ona riri ithe MCA wa guku ni wira uriku ngiangiruta tiga guthondeka tubara gutakire tarakiro rake no na guku icagi-ini urenda ucariria andu mulika mwizi ucariria andu basari guku Nairobi tari guku iciri utaragicaria basari ndikwenda kwario kabira tondu kabira ti mwega no Nairobi kayathuire hihi ndongoria tondu gite kia governor wa Nairobi gitie geikarirwo niwe ni wanyita uria ndiroiga ona senator Asha tugiario go tukwiro ni ukabira no njugi atiriri mutongorere guka Kamau ri kana ni munjeru kana mukarijiri kana mu kana uri nigire gwiciria uhoro wa riri development Kamau ndiarirwo atiriri ni mundu yes na ni mundu ingire haha aranjirire Nairobi yarutaga wira hindi ya Kidero ona hindi ya governor Kidero Nairobi kwari kwega muno kuma Kidero wehera Nairobi ndikoretwo ina undu ireka uroneka nitanyo mweherie Kidero kuma Kidero oima Nairobi thiko ici andu ni marenda thiko ici andu a Kenya ni menda ati mundu urari uria marenda no ti ureka uria kurendwo kana kwagirire kaingi wata ukora mutongoria urari uria kwagirire ndarendwo haya hau kando kidogo ri KRA ri ikondu irekire kega ri ira ikarathi ira na kabuni na andu kiumbe makoretwo na ngucanio cia igoti maragĩa na kĩndũ kĩretwo out of court settlement itaruka KRA handu wa gutengera uria ratengeraga igoti-ini kana ukakuginyarania andu ati ndurihite igoti ri iyo kekaria nawe wega nayo getikira kuriha riu andu acio iraririe na andu 3,594 iraikara thi nao na karamu na karatathi tiguka na kibui niwe irathukumire mbia cigana na kwaraniria tu na andu bilioni 86 very good kwaria tu mwaikara thi mukaria ukero Njoroge ndurihite igoti ki uguo ukwenda atia bara yothe nginya ya mucii nginya ya bururi nginya ya kimabururi igacuvwo na andu guikara thi mwarie KRA iretire andu ciramera ukai githe mutire andu a biashara githe mutire andu a bururi wa Kenya ukaitwarie niguo ha hena mahitia Njoroge ni huraga biashara nduturihite mbeca ici ukwenda atia ndeke hei kanya ndihe pole na ni mutikahingire account ciakwa nigetha hote ukiriha suppliers na andu awira pole ni kuga atia ni ndimuonagira kina yani makirikia miario maraumira huna 86.5 billion kwaria tukwaraniria no tiguka na kibui ona hei mwisho cia kwaraniria cirokire cira 18.9 billion cia alternative dispute resolution ADR ile ya kwaraniria nitwa ikarathi mukajita ru ndita mediator kaga we ni uretia mbia ici na ni uretio mbia ici ukwenda atia na we urona atia ungiona ki tondu gotino nginya rikirihu mediator ni arihagwo eni aya no ka undu ngithokoma nako ka mediator tari mwahitania na kimondo kia miri ugo ndona mwahitania ri kana mwahitania na Jimrad ri kana mwahitania na Abure muthi ta no mahitia ndina interest tondu nyore muri aratakwa je ko na interest ukuriho atia commission ni hari kindu kira mundu agire kurihu kiwatho ni hari mbeca ni undu urataburo ni watho ni kiwatho na mandu maria tukuigua na magigatoro igoti-ini ni makaigo ni makarumirirwo no mediator ni wakiri riu acha no mediate utoi watho ni ndi kindu gitagwo mediator mediator ri mediator
Mediator tari mungehitania na masenjeru ri rumati ahite ndikwenda andu ndina conflict of interest tondu nyothe muri aratakwa taru tuga tuhitanie na rere na mundu no tutingehitania no tisira criminal agatuga tuhitanie na mundu uria njui no tutingehitania tuhitanie tungehitania nao wa kanoru tabanyatire hatio ni mundu tungehitania tuga mbugo kanoru ni mwende mwega ni ndihitanagia na andu okay anyway tuga wa mbugo ndi muikarie thi ni nyambe menye ni kimurenda tondu hindi cio ndo mahitanagia tondu he kindu urenda ona kana na haro icio ona nginya cia kiuteti haro cia kimucie it is unmet expectations unmet need he kindu he kaundu mundu araigwa ni ahinyiriirio na arona we no ogiriti akinyire kirenda no mediate ha gukonwo mundu akonetwo ni criminal yo ni obtaining conning ni obtaining no muthie borithi no agikoni agwitikira agitoro borithi borithi ni ngwenda twaranirie na ucio wikete tiri hau ngukira haya good chokeru hari ha andu ni mahitania ni undu wa needs kwaga gukinyanira na kigetheru kwanjia ha no kwamba ku identify mundu need yake ni iriku okay tondu ndothe ndakwira mundu othe wonaga akirua kana agithi gotini he kire akoragwo akienda riu kamba kamenya arenda ki ha na ki uretio ri niki angiona na niki angikinya ha kugo othe mundu ago taru goko kahana ni ngogoka yage korore niki genyo igereiro ni kumenya mugukimenya ni ari ni mundu we gukiuga no kire igeni ndirona ugo ndiekire na ndi na ira riu hindi okimediate ri memethaini eri kana ni ukoka kuoyo ugacoka gathi kuri uyu nindu no tono magikanie ciugo ri oba kwaria nawe individually na kamba gathoma riri itagotia ugathoma wekiro ta situation analysis no tu marehe orimwe ne mekorwa kwaja hindi andu mahiukiirwo muno ri matienda kwaririo hindi iyo ari mareka mundu ambe ahorere kaige time ni teithagia muno kuhoreria marakara na nikio mundu agikoruma ri narika kandu kana twaragia ga post taru hindi iyo we tana shokia ri ungi post harno iria Nitoko de-escalate. Good. Tamba tikiria kidogo, sokele na gazeti ya The Standard. Ni undu wa mathaa nigetha twamukira mweshimiwa Alice Wambui Ng'ang'a mumbuge wa guthurwo ni andu a Thika. Gazeti ya The Standard ira igatiri thirikari ni iratukombithia ithui. Iratuhuthira ithui. Turahuthirwo twita koratero. Tauni ndi muneane. Thakame itu ni radio. Wega kimondo kia miri. Guess what? Citizen Duca now delivers! Get amazing discount on your favorite essentials and have them brought straight to your doorstep, all for just 200 shillings delivery fee. Go to citizenduca.com, select the product you want, pay, and we'll handle the rest. Citizen Duca, the home of discount. Ni uretha mabati mena hinya magemu na makwihokwo makugita nyumba yaku ndugethe kungitiga guku Heritage Mabati Mills tuthondekaga mabati ma gutura magemu na mathogora mubashirire ta box profile, brick tile, roman tile, stone coated na mangi maingi. Twina discounts utangiona kundu kungi, mitaratara mihuthu ya marihi undu mwe na kuriha kahora na installments huthu. Oho ni tukurehagira mabati na rua na mituki uri haria hothe uri guothe bururi-ini na ihinda ria mathaa 72 na meri. Tuhurire thimu 0746 667 456 kana utusherere Thika Road exit 13. Heritage Mabati Mills, the proof is on the roof. Onde at 30 Jetago Alexander John Mtume mahinda maya nindra celebrate miaka 30 ya uini uria Ngai ekire thiini wakwa kuma o matuko-ini maria ndakoragwo Joy Bringers gihura gita o ginyagia mahinda na mahinda maya tugikongwira Jonde at 30 ni Saturday eno ya mweri 2 na Sunday eno ya mweri 3 kiharo-ini kia Imara Primary School Kayole. Nani FM Jagaman, I will be there.
Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Kayogorokete rugama haha na ihenya wathi kurugama haria niki tata Shanti were uneoe Rani tacokete kuma ira araugire athie kurehe baba no nie ndioe kuria we ari Kuigwatira rwimbo rũrũ tasikiza tuni yaku hihinya star 811 star 380 hash ririkana Inoro nĩ mũciĩ wa aini othe. Old money versus offshore currency. ationa andu rakamwa gorokerwo niguo the nginya mwalimu Western wa na stakeholder kuria Kinduku Holdings araiga nginya Broadbit Supplies ni marari na kamucemanio ira koguo ni kindu gibangitwo koguo menyerere muno ona kamwala neti araiga atiriri ona kira kingituma ndio hagurwo ri ni tondu gukinyire koragwo ari ndu muritu muno ati ndukinyirikaga andu mangenda kugia na gikaro nawe gitaru kamwala neti na timu yothe no korwo na mashabiki ma Naikuru gukinyira Kamau ni uhoro muritu muno follow the right channel na muromere protocol. No, you are elected. Established protocols. Tone ko impose ni self imposed we impose ile nagwagire gutungatira Kenya eno itothi gatheti ni the Standard ile ratira tiriri ni togo shurio kurachika tiriri one kyo nikyo kyo kiega gushuri Kenya ni gushurio mushuritio tondu thirikari ndingeta gwetia igoti tha ici ri irakomba na itanya ria gukahuthira igoti ria rigoka riria kongania oguo ri ciana iria igaoka bururi ujorogere ria moito tugakorwo tweherire ri haya yamaga korohoro murito muno makora bururi wathire moirwo thire na ni magakiuriha tondu thirikari irauga ndigwika atia ndigukomba igukomba canga gucianganira imwo ndu no kombe muno enu ona itura ni kwandu makombaga muno na matirehaga na matirehaga andu aingi na kamagwira gukenda kwetania na andu aingi makombere mbia ndirwo ni mundu gukombera mundu kindu rikombera mundu mbeca uramenya no ciore na itiguthukia rata wanyu mundu akakwira atiriri arenda ngirigana rimwe ri mwire wina igiri ethe na itaiti riu cigiri wa muneri ona cingiura ri ni kumuhe anyway riu thirikari ni gwere ira igatiri tondu na mbia na ndigeta kungania igoti ri iratwira atiriri kana irathie kera andu atiriri tukombere mbia ni tukamuriha twetie igoti so irakomba against future taxes. Yes, future tijoe ni matanya inamo haya ni toria gatuika atiriri maundu maya reka ri ndiramba gwitia rutha kuma kwe bunge yes ni tokorwo na ng'ombe na ihu ni wetereire gaciara ya ciara kwendia iria ri ningakuriha ndanjia kwendia iria ingiciara na ehiukia kana ekue na niguo nginya ni kuaga ni hunaga mwene ikairie kana ona egakua haya marahituka bunge tondu bunge ndwe niwe bati ukora kitukia maundu maya inoka ya bunge mathire kwa wagithiji arafu maundu macio thirikari reke kuratuika ni ragarara gatiba critics ni andara marahura thirikari call it reckless ni kuri kwa kihariro opaque kindu kuhithanie and tantamount to mortgaging Kenya's future for short term political optics ni tondu niguo ria thirikari eka ni rabatara mbia ikamenya atiriri atwiti igoti thaici ni gukurehe ngui itigo thaici ngehitia ongerera kaundu ka igoti ni kurehe ngui so nigetha na tondu maundu no nginya mathi na mbere ona ere kora ina situation itangeta kurira ikoya igeka atiriri Kamau ni murenda maendeleo ni murenda bururi uthi na mbere na ni murenda maundu manyu mekwo no tondu twamwiti igoti mutikuhotari ni ndaria rukon uria thirikari ikite ikona reke tuge atirike twike maundu tukombe turutire andu wira tukametie igoti wona no magiruta wira na wira ucio rehe mbia ri na moigo hau ni sawa no igore ko riski marari tondu riri na thina ri ni gukorwo matiri na rutha rwa abunge
ona mundu mwe muhigireru muno na maundu ma mbeca wari kuria tureca riri niwe urerire ngatheti ino you don't tax citizens today just to gamble with their tomorrow. Experts are wondering in whose interest are government officials deploying these schemes. No uyu nuramatara no uyu ramera no ginya mwikio no ginya mwikio ati marakomba mbeca mena matanya ati bururi ni ukage ya bia koguo igoti ni rikongererwo ria kuriha ki ria kuriha thiri ucio ria kuriha thiri uyu na no amenya thina wa thiri wa kuriha wakogo wakuoyo uri urihagwo goro ona ni gukora ringi ta thiri wa 40 billion ukariho wigana riu koguo ciana iria iroka jiarwa future andu aria magoka bururi uyu no magakora mathina maingi muno. Joroge ugithi haria page hena horo page 3 hanini 3 yes hena riri he muthuri na mutumia wake maruire thutha wa kunyua kuria Baringo murito cha Mjorori ni arohirwo ni kuraga mutumia wake 2023 kuria Baringo arohirwo miaka 20 arikorwa maruaga uona kahika ori niko kararutaga wira tondi konire no ni kagima ni kanena ni hekane miaka 14 ni konire ithe ino ka mari ari ueria itaguo muthuri agathi kunyona mutumia wake makainuka mari ari makarua eri mari aru the couple fought while drunk koguo eri mari ari we na maurani yake Nego kima na ngudi we aya muthuri tarara muthuri aguthwo Kenya na nyina ni akua mwana atigwo nao na ne waigua muthuri marwa ari na mutumia gya kironda kinene muno na jabe ogetethia mutumia kuhura kironda na magithie toro muthuri ni werugeire irio mathi toro ri uyu ria kumenya mutumia ni akuire rocini gukira ri mama nani kirigo ni kimundu kago athia ucio ni guguya wa mundu wothe uragweta gukoma na mundu gacoka karo rocini ni akuire azin ni mutumia kana ni muthuri waku we ni kindu kimakagia andu aingi muno mama nani ni ahehire niki we mundu athire kube jabane kugeria kuhithania uhoro no kamwana ni konire uria ucio aringire nyina riu ni arohirwo miaka 20 ni guthie kunywa mari makanywa makainuka kurua kurua tarugama page 8 page 8 aberugama page 6 kuria Kericho uri ni rwathie Kericho Kericho ni thiete arimu eri makahura kana ka miaka 14 kahi thukuru wa St Teresa Primary School Kericho ginyaga gakua na ndio kwale 2022 magacoka makoya kana kauma gagacuria muteini makegani kuita ke nao we tuikire uthuri ore kiro kuramenya karimu ni kuraga moragire mwana Enoch Kipkoech aitirwo ni arimu eri ni kunyonga makamuhura magagaita macoka makone ko keita they'll be charged with murder uthuthuria uronanirie nio mekire ugo riu ni meguthitangirwo murder na murder ndeukaga wega murder ni gutwirwo kunyongwo how can page 6 yori he mundu mwe wa mwandiki wa mohoro kana photojournalist uraneana bica tondu kwina uthuthuria urathi na mbere na gwikwo wa gikuo kia njamba ino etagwo Rex Masai uno wari wa mbere gukua kana kuragwo hindi ya mirungano ya Gen Z last year photojournalist kana muhuri wa bica uno uraneana video ya kuonania ati he muthigari wa muragire uretwo murangiri ni arateithiriria muno ginya IPOA ne uthuthuria urekwo koguo thikũ ici weka kaundu menya no ukunyitwo neguo haria page nyanya ri Douglas Kanja ni munene wa thigari ni arerirwo atiriri aneane payroll ni mishara yothe ya borithi na maundu mothe ma borithi megie human resource aruti a wira no ruti wa wira na mundu ariho bia cigana aneane kuri National Police Service Commission with immediate effect kurati katriri payroll no hindi ya ikwe anene ya borithi ri ni huthagirwo uru na yakugangane no gutransfer yo oguo no anyitai ona mishara ugakora ringi maafitha borithi matiri maandirirwo na no amenye kuri gwa borithi maafitha borithi matikona hinya
kwaja kuria ni gwa gwathika riu kuratuika arakirirwa neane na undu cio awike ona ihenya wa kiria ndona mubuko wa Mathio Edwin Mugo ni ndira muno gatheti-ini ria mbere aragwo ni hakoretwo na ngucanio gatagati ka wabici ya Inspector General Kaja na commission yoyo iguru rigi no go promotwo no ko retire no go transfer yo riu marenda ati undu ucio ukinya muico wira ucio urutagwo no ni NPSC kana commission ya borithi kogo munene wa borithi ni member wa commission yo de gorora no agire commission yo koragire ukoro na unau tondu riu ri ndagitunywo mahinya mamwe muno NP kogo ari koragwo munene wa thigari ki aiko ni wehererio maundu ta macio ri kogo ti ongituma ndungitransfer mundu ndungifuta mundu ndungenenehia mundu ya no kuratikana huthagirwo uru ndungiritaithia mundu wage ukire munene wa naku no ga deploying ona ugukigwa ringi akirwa neane hatathie page 9 no watho wanyu ni nyumwa hitukirie gatiba eno amwithondeka police commission ikora independent sawa page 9 ni ithio twahitukiria na no ithio tungicenji haya page 9 ri turerwa atiriri Raila ri ni arekira pressure kuri Ruto kuringana na mucemanio marari naguo wa kamiti ria nene riu ya wathani ya kema kia ODM maundu maria maiguanĩire ri he maundu maiguanĩire ria wigire Ruto na Raila metikira kurutania wira ri he maundu maiguanĩire na Ruto atikire ndio kwati no ODM ni retikirire ni kurutania wira na Raila na Ruto president Ruto maraugira matirehera hau matiroima me hau naona ahingia maundu maya ri ni makona kana ni makathie na mbere gukorwo nake uyu ekwenyihia Sifuna yona ndira makire ni arenyihirie no turerwo ni kigatha njugi atiriri mucemanio ni araingiriirwo muno kuraina ni aratirikirwo muno tondu araigaga one term arerwo tumia kiranwa kau kigatha njugi ni kiramwira atiriri maundu ma one term utigane namo uikare gukwa muno one ndeto ici uraria ni ndeto ici anaku ndeto yana aya akiruta ndumiriri arenyihitie ni ndiramuhonire kunyihia muno nona ni urarutire ndumiriri ni munene wa ODM Raila Odinga hau na ndiona governor wa Homa Bay na nowe chairperson wa kema kia ODM Gladys na ngona mundu gwetaga ritwa riake ga governor wa Mombasa Abdul Samad Sharif Nasir wina ngwe ya papo no uyu ri uyu ndona tari Rosabuyu akoragwo umanire ndona tari we no dire sure dire sure uri thutha fiu ni Manyora ni hama ni Manyora acha no cio thutha fiu tago Timothy Bosire ni Bosire ni treasurer wa ODM yu wikata ka Raila na uyu mundu mweru cio diradi mweru haya icio kwina miwanu uyu na kereke juga ndiramumenya andu aria ndiramenya haha ri ni Bosire Raila Sifuna na Waga cene ndiramamenya tata tuone bicio ringi mwirori tatwire mundu uri urona withutha ikoni we andu ya ODM wega ri wikata ga Sifuna na Raila Odinga ri no Njoroge oria Gikuyu matikeri kuo aiko maroraga news ye ori Gikuyu ndeto cia ODM eni mamenye atoro muria no ucio riwe uramenya tondu mwandiki wa mohoro we ukori rurire ndeto cia kiama giki haya tuthie page 10 no Raila ni arutagira muno nitiguo andu hakinyaga nginya kirio kwendaga ri ndireciiragia atiriri iko Raila ni aregire kurutaira na president Ruto angire mucii kogecukire Kenya ikare ate Ruto angire mucii bururi ungiikarire ate hekire gatumire Ngai arege he maundu mamwe we ti horo cio muno he maundu mamwe tishiragia tungenda mathio ria ithu turenda no tucoka Ngai agakorwo niyo imbere itu gukira mbere niyo imbere itu ri hana ndeciririe muno horo ucio ndecirie horo wa Raila muno ni mundu wa muthemba uriku hindi ciothe wonaga agwa kama uri mundu ni arekagia tiga uguo nona ungenyita kindu muno ri urumieri taru gikorwo unyitirire kamukanda ri ndukagwe ri rimwe ukanyitirira ni guguthukagia ukira ukarekia sometimes kwenyitirira kindu kwiruo
gukira kwerekereria githii by the tondu gitindo nyitete mukanda na ukihia moko ni ukuhia moko ni uri kinya handu na maguru magande tuthie page 10 Njoroge tondu Ndindi Nyoro ri uyu ni murata wakwa ndingi mukana na ni ndingikana mucimu Ndindi Nyoro ni arutite wira mwega muno kuria kiharu kunyorokete ambire akieherio kamiti-ini ta chairman wa kamiti ya budget riu ningi niracokire areherio kuo ararutirwo kamiti iyo aratwarwo ya maundu manja wa bururi tondu kuratuika atiri ni akoretwo agika kindu gitagwo riri he is a fire critic ni akoretwo akona kibui ndi maundu ma economy ni amoy by the reke ngwire muthuri uyu ri ritori muthuri ni youth no ngathiti ramwita youthful lawmaker nio maundu ma economy nio higireire muno riu ni akoretwo agithecha thecha agithecha thecha uguo na athecaga na facts Ndindi etiguo mundu wa mana kihoto tani riu arathamio kamiti iyo aratwarwo matemo ya diaspora no kai ko ne ko mwaka ne ko mwaka ti ko monina ne ko mwaka ke oteti kwa batira Ndindi kwa batira Ndindi na twarie mari akirwo ni Uhuru Nari kana dia kamata hede okite haha kenda kunyitirwo haha Citizen we kwari kunyitanu hede iyo koguo hede niguo agire na riri na kwendwo ni mbururi mugima na Ndindi ni eretwo ni bururi mugima Ndindi twa Mount Kenya acha ni wa bururi na ndirakwira haha Njoroge haha nona haha Ndindi haha tarorai Ndindi na nie njiraga Kenya tondu demo murore ndiwe mani maundu ma siasa muno no muthiru ni nyona ataga ikarira the house on the hill etago Thingira Wairegi na ni ithuĩ hĩndĩ Murang'a nĩ kaima mbĩa nĩ ithuĩ tũgagĩkorwo tũrĩkĩrĩte Murang'a rĩ eko nĩ karuta president nĩ ũyũ nĩ Ndindi niĩ gũcio nĩ woni wakwa mũndũ angĩkorwo na woni tofauti rĩ ũi matakĩrĩ mũgirie woni waku angĩkorwo Murang'a nĩ gũkoima president no nĩ Ndindi miaka eroka uguo Ndindi agitirwo na arerwo araigire atiriri kana karaciarwo muthiri miaka 15 ni gakona thiri munene muno rigatakamenya nginya wathiri waimire ku tauguria ri tondu areheririo kamiti ya budget gitikiu kiraneo mubunge wa Mathio ya ri tago Edwin Mugo ri Mugo no arege gitikiu ndagireka aya Mugo oya gitikiu kia Ndindi ri Mugo ndekuoneka ni gukunyanira akunyanira andu kama hado ne ko haritu muno korone ni Mugo no kurega kone mubunge wa Mathio ya ndingio gitikiu tondu Njoroge utiketwe andu anyu mari makarutwo we ugekirwo na ningathie Mathio ni ngaigua ningoria andu a Mathio ya kidogo tondu no matwire haha tha jakwa forward twire wa Mathio ya ningathie mathiko mababa Mucembe Friday ku Mathio ya kundu to mioro ningorangi uguo chini ya maji o kahoro koria mundu atiriri kondu we Mugori gite kia Ndindi kiu ya kamiti ya budget ri ni ungiroire tariu Njoroge ri tariu kwenya witu ri eherio handu njoe ndingioya kwenya oyo wa Nyandarua kinango bui kwani kwa gona constituency inya ngoko ni ndemeciena ni grona bugeri anatuge atatu guko ndutagira wira ndi kwa mundu witwa Beatrice Elachi kuria mundu jikaraga ri ni kwa mubunge witagwo Waithaka wa Mashua na kuria njiarirwo ri ni kwa mubunge Gathoni wa Mucoba haya riu ri haha Ndindi eherio ri na Ndindi ni wa Kiharu Mugo ni wa Mathio ni hakaine oya ri ni kuoneka tari kugunyanira na menya Mathio na Kiharu titari haniriirio wa njira waitoka hari agaturire no aingira Mathio ya kone ni ndingioya tuthie page 11 number 2 abe utige togwa Ndindi no future tumurore muno togwa gitege kieherio kia kuria kwa budget kia nengerwo Mathio ya ko ti kurera muku gatagate ka Mathio ya na Kiharu haya nona Ndindi Nyoro ndakora Ndindi Nyoro uyu mushimwa Ndindi uyu wa Kiharu uyu ndina kia kwa handira muno mushimwa Ndindi uyu uhoro wiha ndeto iri ha ndeto iri ha wa githiji hega cia ndironete mahuritwo na riri na jambe ngitagwo Babu Owino kararehete excitement ye gacia kaureke karehe excitement ukona andu heka undu maramarora na ni future ndeto iri ha ndeto iri hau Ndindi tha icira kindu miaka 40
na mundu atongagio ni rika riake ndeto eri ha ndeto eri ha page 11 ile kanitha ni renda kuregulate kan makanitha thirikari renda kuregulate kanitha kwina watho koretwo gitwarwo na wa mbere ni kanitha ni kurekwo ikarie ni tondu wa maundu maya ma Shakahora no horo wa mire kura Shakahora ni horo ucio ni uciritwo muno ni cabinet na marona hena mogaruruku marie muno mandanduku muno marabatarania kuria kwa dini religious ni dini acio the kanitha mithiramu na kiyothe maracoka maracirwo ndungi wa riri uhoro wa ugima wa mwiri na nego citenderia makiria icio na uhoro wa kwendia Kenya Pipeline Company it will be partially privatized na niguo ithukumaga mbeca Kenya Pipeline ino cia yao kamugure Kenya Pipeline ABI no igua riu maragicamani maracira horo ucio tondu he na mendekithia meho mariri key proposals include enacting a legal framework to govern religious organizations establishing a religious affairs commission kwina commission ya andu makanitha ni guthondekwo ni guthondekwo na enengerwo Mwai wa Jesus Wina negerwo ni chairman religious affairs no ti thondeke no agigithondekwo gutiri thina agikiheo ira cio gutiri thina and strengthening umbrella faith organization for coordination ni makerutagirwo ira na kuratuika atiri no ti attack on religion ti kanitha irahurwo nigo protect ya Kenya kuri atunjia ahunjia na macokete kuthira pulpit uru magatuhe irera jogomu mahujio mogomu tamaria tuonire Shakahora haya ni maraugire atiriri mutaratara uyu twinaguo wa ugima wa mwiri ni urahuthirwo uru wa githenji ni wona health facilities ciothe public or private they'll be subjected to regular inspections thibitari ni ukaya kurorwo yes ndagiko yothe na vya borithi no moke marore kana maabitha a ruhonge rwa ugima wa mwiri no moke marore atiriri kama ndagitari waku ni muthomu ndagitari waku ni akinyanirie na marua tondu kama uri muturathondekwo nginya maundu Kenya ni gwika maundu moru muno no igua mandatory ni kuga ate nikia no muhaka mandatory licensing no nginya ugie na license wako otari ni kuhingwo na kuikio thiini registration uhoro wa kwiyandikithia na accreditation ni akorwo ni herutha riu maundu maya manjia gwikwo ri tukuga ni kuhurwo tugweterera tuone na ni waigua nayo Kenya Pipeline ni kwendio gicunje kiayo he gitweku gekwendio koguo hau ni kambuni tura mbeca muno yo kamuigirira cia to page 11 twarikia ndirona no ndungi nigetha riri akaturarete ke mathako-ini mucimu akorwo ingira no the back page no to the back page turaharia ni rwambĩtĩka cia CHAN cio African Nations Championship iria iraharirio ni bũrũri wa Kenya, Uganda na Tanzania ithuĩ hino rona haha nĩ mbica cia timu itu ya Kenya makĩharĩrĩria ndu makoretwo mongereire mazoezi biũ nigetha meharĩrĩrie kũnyita mbĩtĩka icio geni na ngucanio citũ nĩ thondeke haha Sunday thaa kenda Sunday no iroka thaa kenda ngucanio gatagatĩ ka Harambee Stars na DRC Congo kĩharĩrĩria Kasarani ngucanio cio cia Harambee Stars gũthakĩrwo Kasarani ngucanio ĩngĩ tũgathaka Thursday tũthake na Angola thaa 1 ya ũtukũ koguo nĩ gakorwo na floodlit nonere ya ũtukũ kwĩna matawa haya ĩyo ĩngĩ gacoke thako Kasarani Sunday ĩyo ĩngĩ ya mweri 10 thaa kenda na ya mũico tũgathaka August 17 gũgakorwo gwĩ Kasarani thaa kenda cia tũgathaka na bũrũri wa Zambia tũgĩkundi kĩa A kĩrĩa kĩna bũrũri wa Kenya as host DRC Congo Morocco Angola na Zambia good riu ri nitwarikia na ngathĩti kaira mweciokete ri no thome message yoka hakuma kuri Mheshimiwa Mtumishi MC wa kuri Komarok arauga good morning finally andu aguko Komarok umama area ni marakenerera sewer project tondu ni irambĩrĩirie sewer project kuri Komarok na please mere mathikire contractor na mathie na mbere na kumuhe thayo akiruta wira andu othe au mama Komarok ward Geithikai culvert pipes cia sewer ne cia carbon na ne quality area njega koguo hau muri arore biũ ni mtumishi wanyu mheshimiwa wanyu kuria Komarok ni guku Nairobi contractor kawira ri mumuhe thayo arute wira na araruta wira na material iria njega na njagĩrĩru
Nagaire nĩ mũndũ gwĩtwo rĩrĩ etagwo James Adventure na nĩ atũruma wega no ithuĩ tukĩmakaga niĩ ndĩ hakwa ndingĩmaka nĩ kũruma ona niĩ cio ndo harĩ niĩ James Adventure ndakwena ũrĩa ũrauga thengio mũno. Haya mũndũ ũngĩ gwĩtwo rĩrĩ Sarah Gathoni na mũndũ gwĩtwo Samuel Kamau nĩ shabiki wa Arsenal anjĩra mena mũthaki maragũrire kana timu ya Arsenal timu yake he mũthaki ĩragũrire wĩtagwo rĩrĩ Gyökeres nĩ wakuma kũrĩa bũrũri-inĩ wa Portugal na maraiga rĩu nĩ ũndũ ũcio rĩ nĩ Arsenal nĩ ĩrona ta ĩkuoya gĩkombe kĩa ligi season ĩroka. Ndĩna mwĩroreri tukĩrĩha ithe twagũgĩeterera nĩguo no gweterera ndĩna mwĩroreri gũtĩa mũno rũcinĩ anyandĩkĩra thimo ya Gĩkũyũ anjĩra atĩrĩrĩ na nĩ wega nĩ nyendete ũũ Kamau gũtirĩ ĩmũkanye yoyagĩrenge kwoguo rĩ we nĩ wa Mathioya na nĩ mũkenu nĩ mwecimi wa Edwin Mugo mũmbunge wa Mathioya gũtwarwo kamĩtĩ-inĩ ya budget tondũ Gĩkũyũ nĩ augire gũtirĩ ĩmũkanye yoyagĩra ĩngĩ Katukinyie hau ni ithaa rĩa thaa 2:30 gũkorwo na umemerekia mũrĩhĩre tũkorwo na kamũndũ na mũrutwo Moses Kiarie wa Faidika Real Estate uri umemerekia mũrĩhĩre iwe niĩ ndĩrenda gũthiĩ Thĩka tũkorwo na mũcimi wa Alice wa Mbui wa Ng'ang'a tũkĩria ndeto cia Thĩka ĩrĩa ĩratuĩka city ica ikuhĩ na mathĩna makuo mawega makuo ciothe ciũke na SMS 22488 irĩ ciũria kana mawoni kũringana na ũrĩa mũkenya ũkwenda kũria mũcimi wa Alice wa Mbui wa Ng'ang'a mũrũ tũgĩcerwo fans Kinyozi rĩ aranjĩra we akorwo na mbunge aya kũrĩa Ndĩndĩ Nyoro kũrĩa njiarĩirwo na mũmbunge wa Mũmbi kuma Mathira koguo nĩndamenya koguo kũrĩa aciarĩirwo nĩ Kĩharũ na kũrĩa arutagĩra wĩra rĩ nĩ Mathira kũrĩa kwa mũcimi wa Eric wa Mũmbi ũcio nĩ gĩcero fans Kinyozi kũrĩa kũndĩtagwo na ndiĩrĩga wa Mũmbi ona ndimwĩrĩgĩte wa Mũmbi wa Mũmbi tũire kũ by the way Eric wa Mũmbi wa Mũmbi kaĩ kũrathiĩ atĩ ũrĩ okuo okay wa Mũmbi hũraga thimũ tũkũrehe mũthenya ũmwe haha good morning